yakorirwo akiuga no tuthondeke miungano ya ciama thutha wa githurano undu ucio ngikorwo ngitute ni turatengera muno itwagirwo kwambiririo muthi ni turoiga atiriri andu ni metikirire manyitiranitio ni mathina andu riu maroneka manyitiranitio ni mathina koguo andu magirwo magithie githurano ni na njira oko ni hasra mwena wa mahasra na mwena uyu ungi oko ni indo maruga ni dynasty tutige na ciama tha ici ni tweterere mwaka wa 2022 kinye thutha ucio no twicirie horo wa kumba ciama no akorwo ngwire okorwo ungiona Kang'ata akeri uguo Kang'ata ni mwanake munini by the way ndi mukuru Kang'ata na miaka 2 koguo acokerie Ngai ngatho muno ni gukorwo ni ambiriirie guthurwo mwanake munini muno na ndimwendete to ni ari hakiri nyingi no ni gutwikaga o uri urakura noguo ringi meciria mathia makarehe thina kana ringi gwatuika ni wakinya handu ni wenda kuhingicwo Kang'ata ni oi aikirie na kiama kia Jubilee na ni oi kianyitanire na URP gututigitie mieri 5 tuthie githurano koguo ri iyo ni double standard na ninge Kang'ata ndukana mutake serious never take that man serious tondu ndirona ni haria tukinyitie ndimuuraga ona ngirugama to ni jo ni enda ringi gite kia governor ri ni ngamwitikiria oke gitugi tondu ona gitugi koragwo iterito ringi ni tayo yugaga mwena wa mathi Murang'a ya rugongo ni gitugi niwe koragwo ihana Murang'a Mount Kenya niwe epicenter ya ciatha cia rugongo ni ndimwiraga agoke die cera ciake no tutigetikira hingi andu ndauga guo ni riri ndauga guo ni tondu Mount Kenya tutikona gite kingi ndirona tukiona gite kingi takiria arateire na ndauga guo thikiririo ni bururi mugima njui what is majority whip gitionekaga uguo my friend na ringi akiri matua maria aratuire no ndauga ndi muikari wa Mount Kenya na Murang'a in general ni hakwa ni ndaturirwo tondu no ndendaga kugia na wigiririku wa usawa wa keki iria ithirikari-ini ubi wa ciama ti ndu anjiriria ona Jomo Kenyatta agiathana kwari na kau kadu twanyitana na ciothe ni ciatwikire cia kunyitana ti ndu mambiriria maundu maya andu ni matige ciaca ici tondu ni ona de high school ndirekaga history na ni ndendete muno kumenya day to day politics no ngwire na nikio ngwirire gutire kiama gigacinda bururi uyu gigiki kiama kia mwico gucinda gigiki kiari KANU ni turanyitana koguo ciama ire ikumira ni ikumira nyingi muno kiria kiho ni kiama uraumira urenda kwendia ki ni urarehe urumwe we wiki na nikio turenda governor wa Murang'a ti kwenda arenda very open na ragwire ndari haro ndai na haro na mundu Kenya mbe ndimugire kaundu tondu raigire ni njaragia handu hake na njigua andu aingi makiuga Kibeti ni deputy governor aza ni kuri deputy governor yetagwo Maina wa Kamau no Mwangi wa Iria waka na angijira ni right ona difatara kuhura tharuiti huraga tharuiti ndorete right niki ni gukorwo ni njitikitie cera ciake gitikia Murang'a gwete ndikwenda kwari oro wa governorship gitikia Murang'a tondu ni akugwetete oro wa perception ya bururi hena kaundu ndirenda kwira atongoria icio urona kachoro iria kahua tondu ni turaka githii kinene muno gia kahua maragwa ikundu kira kirokite kuono nginya ni World Bank influence ya Mwangi wa Iria ndirenda kuga no kaingira na ndirenda kuherera ciaca icio influence ya Mwangi wa Iria mundu uri akanyita okiria iguru auge uyu ni wenda tigera kiganda kia Iria kia Maragwa uyu ni wenda tigera basari turathomithia riu ciana 5,000 bure na kiganda kia Iria ni kiau tondu andu makoretwo makiuga ni kia ati ni kia governor ni gathiri ni gia kahutika ni kia governor katari propaganda icio iguaga governor thirikari mwitikirie Mwangi wa Iria ni uria nyaririrwo tamu ya mbere ni wi twina ndoru muno metagwo EACC kiganda kia Iria ni gia cooperatives na arimi a Murang'a ni ndi wakio tondu maitu ni akamaga Iria igwire umuthi uyu na njiri andu na andu matigate icio ati kiganda kia Iria ikorwo gwikia Mwangi wa Iria aca kiganda ni kia murimi wa Murang'a na nikio kianaga mbia na gikagura iria ciringi 35 na nikio kiotete ku maintain iria koguo njire athikiririo othe ati kiganda kia Iria kia Murang'a ti kia Mwangi wa Iria ni kia murimi wa Murang'a. Thank you. Tugie horo ndero ndina ndagika igiri tu koguo ndi mugani mundu ndagika imwe wa mbere gucokeria mwiroreri na muikari wa Murang'a County na Mount Kenya na mbere kwirorera Kameme TV tumira hana ndeto cikoro ciama na kwari utegwitigira turagende twiri ciama wakeri ni gutuma mundu uyu kiama kana tikijua kiama to ni uru kejua ni gutuma athi atuhoere especially ithu aikari ya Kahumbu andu Kahumbu matiri na polytechnic
Aikaria Kahubu iwanja cia mubira gutirari ni ndirenjire kiambere na gucio ni waiguire na kikire haro nene muno na kejo ingigire uguo ni umwe ikandegetagwo Edwin Makerutira Aikaria Kahubu no matai na kirutagwo na dispensary iyo ni kimadara gutuma ya tatu njokirie ngatho andu meroragira muno especially anake aria marenda mayumiria tuna mwanake kade mwetagwo June athakire irabu cia mubira hekaretwo Maina na mundu etagwo Fabich na ngiona kuya muna wa Bunga umwire kuna itura na especially ha ujitikirie niguthio ire mwangi wa iria atongoria akere amaigite mwana wa Kahubu utwire marauta kegwire kwina fara itari itekiritwo fara ta kuria mwana wa Bunga kahariro kuguo na niko tumite Bunga wali mwana wa kiria wa Kadiri beca ni twiri ciaumire no kuria ciathire tutiui na tuma haja nego gucia nego gutariria wega niguo tondu we watuka we assistant deputy governor ria utari kuoi nyabire kiria gwira murori na muikari wa Mount Kenya rekei tuhoere Mount Kenya itu rekei tunyitane na urumwe rekei tuhoe atongoria na ateti mamenyere kurwira Wanjikũ witu na maae koguo beciria ciothe ciretwo thiini wa he Wanjikũ yeke uhiuthike uria kwagirire a good example dekirie taithwe anake a thiini wa Kigumo gwitu constituency ni tu hena milioni 20 cia rutiro cia boda boda cia kiria cia environment na cia kiria environment boda boda na sports that money itauma na ila kwa celebration ya anake itu turenda andu marehebe kuri andu ule magirire abezi muthikiriria na mwiroreri tukuona na tugirira ru ndacoka ru tuthi marathoni tuna ndeto nyingi cia kwareria na tuge atiriri Mount Kenya irori magukumia na twikuo na tukurwira weekend nigukori macinani nigukwera report cigana na hari uguo na hebe ciurangite gwitu mwana wa Kigumo na Kahubu ucio nituga kwaria. Thank you. Yes. No muno makiria Gugohoro second committee Gugohoro na second committee nyambe njokerie mutubia wakwa ngatho Lilian wakeo ni undu wa kunjukiria kiroko ucio niwe ngoragwo ndigite mbere ya maundu mothe na ciana ciakwa njoke ndirikane group wetagwo Mathio We Want na MCP Daniel Mwa senior kuria admin na ndigiriganirwo ni muthuri wetagwo Kamau Andutu ndagitari wa Ahadi Kenya niwe patron wa maundu maria wonaga ringi tugika uguo nake kuria macinani njiri andu othe amuranga na andu agitugi akaro gift magerie kunyitirira haria tutangihota. Thank you. Wega muno makiria ni ndereti njega muno makiria twathie na mbere rwega no rio litigetagira muthamaki hau ni tugukorwo tugigikinyia muthia nigetha nake Rick Wine akorwo akioerera mwaro DJ nigetha akorwo agitutwarithia uguo nake Nonsizi akorwo agigituonia mwerekera ni atia ikinya ni ririko ngatho cia mwanya ni tondu